twira undu wa bata muno tugithie break wauga atiriri ati ciana itige kuheo bursary ciothe wa muthini no tari wa muthini mundu ngihota no tehotete nigetha ciheagwo uyu wa muthini aya mekuriha ri aya maririhaga aya makihotete hanini mbeca icio cirikaga atia kana cirioyagwo nu no ni ciguteithia thukuru na igukora gukura thina uri hotari ni kuna hindi rakwira guo ni gukona thina ni gukona andu matena andu mena mbia ngone example ya mbeca cia CDF cia bursary maita maingi no uthio kore nginya na andu aria manana mbia cia CDF aingi makoo mari sycophants a politician ala ati ukore mundu uraneo mbia haria bursary ona ti mwana wa muthini ni mwana ni mwana wa mundu uria wekagira mundu uria ungi campaign. Oh my god. Na tondu ni gwikagira campaign no nginya ukaje kumteithia ni ndio njira ya gwikate ya compensate ati campaign ria wekagirwo ukaje kure ukariha na njira ya kuteithia mwana rimu ugatuma mbeca cia mwana uria na thina agiike ungithio tuike ni wa criticize MP rigi uge ati no aiga ati BS cia neno uru we ona ugikowe na mwana ona gikowe uraturia maru na gukura nyuo kabiero gutikiru kiranyuo mwana ucio ndangiteithio kuri andu angi matuikire ni mathithimaga ngoro cia andu aria angi uria ngoro cia andu aria angi uria cikumitie na uria cikumitie politician niguo riu gatagati-ini kau ni korona kwina mathina maingi muno ukona mwana ni ahitukite wega no mwana ucio guti mundu uramunyita mbaru tari hena andu aingi muno tari hena nyamu cia wing to fry tuindo tutu ni guthia gwakinya handu ukona rigi acio tukio ni makoma riega tondu mathia makora mwana muthi mathia nginya micini no aya angi uthia ukaigwa ni raini raru kaundu kamwe ingenda gukwira wageci thiini wa bururi witu wa Kenya mathina ti hindi manjiriria he thirikari yariho ya mundu gwitwo President Moi ni makinyite handu ya kugeria kumim ithui andu aria turathoma kana andu kuma Central Region ukona kwa nyamu yetagwo quota system ati akoni ciana cia nyita max 300 cia kuma Central no rega nyita max 100 ria kuma mwena ucio wakwao ukona mwana wa 300 no aegwetwo thiini wa national school no ria wena 100 atuika neretwo national school ukona githomo githiete kihinyiriirie andu nikio ndagweta ngai gatiriri turi kundu ta China majiri nyamu yetagwo simple economic stimulus makinyita 300 million citizen a China makiwa kwa wina ciringi 5 reke cigie na added value nigo no Kenya ni gudenda gukwira ona ku Kenya kono tugie na kandu ta kau na kio ndende wigagiwa ati we lead in Murang'a tari kona gavana wa witu tukona kairia kondo ni mahotire ku enumerate kaundu gaka kairia ukona ng'ombe irathi irio iragurwo ciringi 28 akagweta ri kugurwo na ciringi 35 rikigurwo na ciringi 35 immediately mundu ucio aratuma mundu uria wi kuria kurima kuria matura-ini akona vari ya kurima na ni uthi na mbere gucaria uria ng'ombe cigeigiha niguo mundu ucio hindi atigia ciringi imwe thina-ini wa iria riake agathie bengi ni akaiga mundu ucio angigakinya handu wa gutwara mwana thukuru ciringi ni agahota kuthie kuruta kuria bengi-ini atware mwana thukuru tondu hena ka added value ukongereirwo hari no ta suppose mundu uyu kahua gake macani make nikio turiga uhuru ni arekire wega muno macani make athie twara haria no kunywa marakunywa atwara atwara kwari kuria kwa Nyandaro iria wari twara kuria ukona nginya barabara gutikire thi kugera rigaje gwitu mundu ucio wa munda moko mwana ucio akihituka wake no kwaje kurira kuthie naku bengi na ndirenda kumugate kumuhingiza niguo tugithie na mbere nigetha tukorwo tukirikiriria ndiro tingihota kuoya thimu tondu mathane matutengeretie hihi murugamo waku utarietie hihi na ugi summarize maundu ma githomo na hihi murugamo waku wigi hihi BBI ni uriku undu wa mbere no njuge akorwo mwena wigi githomo reke tunyitane mwana tu wa mundu umwe mwana witu ithuothe na mwana ucio hindi athie athoma oka gwika research ya kona research ya mirimu ndareka research ya guteithia mamu wao kana baba wao areka research ya guteithia bururi wothe koguo reke mwana tunyitanire nake ithuothe na tumenye to make sure mwana ni arike guthoma mwena wigi BBI no njuge wega nie ndurite nyitete BBI na gatagati-ini ni njui wega thirikari ni njugite wega gutiri thirikari ya mugoma thirikari ino ko ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na niguo ndaiga nginya na andu aya tangatanga ara marari mwena uria ni marikitie guka mwena witu no magioka mwena witu kiki kiratuma ni uge ni marikitie guka mwena ucio wanyu ni marandikirire marathie nginya mareta press conference na meguka nginya micemanio no ndenda kuga atiriri ni jukumu nene twinayo to no amenya hindi ya kwagĩa na migration ne ta ng'ombe cigithia na migrations imwe no ciuke na foot and mouth disease koguo ni tugo ni methirwo gukorwo makirorwo maroka na njira iriku matigake kuingira haha
matena ndia ya guteithia kunyitania bururi wa Kenya. In fact hari andu ngicokeria ngatho muno hindi ya multiparty kuri mundu wetagwo Kennedy Matiba, kuri mundu wetagwo Charles Rufia na nimekitie gukua. Tiga ni andu atatu maranyitiriire bururi witu wa Kenya. Mundu ugwitwo Maina wa Kamanda, mundu ugwitwo Murathe, ona Icagaki. Icagaki wan kuria Murang'a na githio koigo ngai gatuko gutikwera gutangatanga. No ndeka muceria marondi ni twaje kunyita njira, twaje kunyita njira yagiriire. Ukona maje wikate gucoka na turera mera macoke nyumba itu ni njarie no moke mahorerete na manyitanire na ithui tutindike horo na mbere. Kigo kia mwisho. Ngwenda kwira mwihorori wa Kameme uthii na mbere kwirora Kameme ngai na hinya nawe na ni gwika maundu mega na tulicemania muthenya ungi ngai akurathime na kuonekanire twi hamwe muno. Thank you muno bwana Icagaki. Ngai wamwe kurathime na nijui ni tukuona ni twatengeria muno mathaa na ni tungioya mathimu cia bursary na andu uria maragithie na mbere tondu kiu nikio gikeno gitu ni tungiaririria na wandanduku tukwihoka ni tukuona kanya kangi ga kwaririria na wandanduku. In fact no ngena muno kungioneka kanya kangi tungihota kwaririria niguo na kuria gwitu marago ngwire tumundu tajikite na barabara niguo totari kwina barabara ya Maragwa kwina barabara ya Ndatureto njugite na iguthondeka na ni thondeketwo ya kuma kuria maica mathi mundu ni mega niguo. Thank you muno tugukorwo tukikinyia hau na nijui ni ukwihariirie kuhura thimu ni tugukorwo na ikereka ringi tugukorwo tugithikiriria matura tuigua andu kani maraneo bursary uria kwagiriire na hihi ungienda atia no mbere ndaya tugukorwo tukiingira ikereka riu ringi twina Pastor Joseph Chege na nigetha twariririe the power of your tongue. Nduraga ndimwiraga kiria ugaga kiria wiciragia nginya thiini wa ngoro yaku nikio kionekaga ungikorwo ni kwimena urionekaga kwimena ungikorwo ki urioneka gukorwo wina maundu maria ureciria kana uraria muno makiria ni egukorwo agituthomithia kwaragia irathimo na gwiciragia irathimo no mbere ndaya